na mundu tigarite nyumba-ini ya Saũlũ ndimwike wega. Na hau niho Mephibosethi onekire. Kũu athiĩte kũũra, kũu nĩkuo Ngai amũrutire. Kũrĩa mũndũ ũyũ araikarĩte atekuoneka irima-inĩ rĩa mũro, yakĩte mũgũnda-inĩ kwene, arigĩtwe kuma atĩa, kũu nĩkuo Ngai aramuoneire. Tondũ Ngai ndonagio handa heaga mũndũ favor nĩ kwĩrwo atĩ he ũyũ. Ngai nĩwe wĩyonagĩra. Na ũguo Ngai akuonete Bwana Gĩcobi. Nyũmba ĩno yaku waima nja, ũkona nĩ Ngai ũkuhete. Niĩ mũtikanandirikane tondũ niĩ ona mwandirikana nĩ mahĩtia manene mũno. Mũririkane ũ? Mwahĩtũka mũkauga ũrĩa nĩ Jehova Jireh. Atĩ no? Ngai ũcio waheire Ibrahimu ndũrũme akĩaga kũũraga Isaka, ũcio nĩwe ohete Gĩcobi nyũmba yake araga kũmomokerwo nĩyo. Ũcio nĩwe wathara Gĩcobi atanoka kũrutũrwo nĩ brother yake hau. Wakĩte hakwa nĩkĩ nĩ ũkuma ũthiĩ, no Ngai arona ihinda nĩ ikinyu athiaga ake gwake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ngĩrĩkia tondũ ndikwenda kwaria mũno, nĩ kwenda tondũ rĩrĩa ndokire gwaku ndakũrire nĩ ũkwenda kũne mũtũrĩre waku Jesũ Kristo. Wanjĩrire thiĩ tondũ no ũrĩ ũkarĩ nĩ ngwĩciria. Niĩ no ngũkũũria oro ũguo rĩngĩ. Ngai agwĩka ũguo-ĩ, Ngai ndarĩhagia mũndũ nĩ kũmwĩka wega. No ũngĩenda gũcoka kwĩ Ngai wĩikare kwĩ Ngai-rĩ, moko make me open. Ũka kũrĩ niĩ nĩ niĩ nyotoraga andũ arĩa manyotete. Kũrĩa gũtarĩ ithima nĩ niĩ nduthũraga ithima. Kũrĩa gũikũrũkĩrĩru nyũmba ĩno Njoroge nĩ ararutire wĩra mũritũ mũno. Nyũmba ĩno kũrarĩ kũndũ ũtangĩaka nyũmba, no rĩu nyũmba ĩyo ĩikarĩte ĩ level. Ona waingĩra thĩinĩ ngũiguĩte ta ngũregera kũu. Ona ndiramenya ũrĩa ũyũ rũciũ no mũmũkĩririe. Na nona nginya mũtumia nĩ acoka. Rĩu maguta me igũrũ mengĩnjiĩ Wathani arogocwo. Ugai maguta nĩ marute wĩra. Ona menda kũgĩa rĩu gakerĩ nĩ magĩe. Rĩu tondũ mena mũnene nĩ magĩe gĩtonga. Githĩ tiguo? Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kainge bureki. Brother, Ngai oka nĩ oka. Mwĩre hingũka. Mwĩre hingũka. Ngai oka nĩ oka. Githĩ tiguo? Na ithuĩ tũkwenda andũ aya moneka marĩ erĩ. Tondũ Gĩcobi augire niĩ mũtumia wakwa acoka karibu. Na nĩkĩo niĩ itangĩmwĩra aume athi. Tondũ ndũkanatigithania andũ arĩa mekĩte atĩa. Angĩkorwo orĩte nĩ thĩna, Ngai nĩ onire kĩrĩro gĩake na nĩkĩamakĩra nyũmba nĩgetha acoke. Rĩu wora rĩngĩ Ngai ekũndiru nawe perpendicularly. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wahonirio no akĩrwo thiĩ na ndũkehie rĩngĩ. Nĩ wahonio no ndũgacoke gwĩka atĩa. Ũguo no korwo arwarĩte nĩ kwĩhia. Rĩu nawe nĩ wacoka no nĩ woherwo no ũmenye ndũgeke atĩa. Ndũkore rĩngĩ. Mwĩra ndũkore rĩngĩ. Kwagĩa ng'aragu ũkang'arĩra kuo. Kwanyotwo ũkanyotokera kuo. Nĩgetha irathimo ta icio andũ makaga kũrakara. Ithe tiguo? Ũcoke gũkũ na ndũkanacoke kũũra. Ithe tiguo? Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũnene nĩ aragũbatara. Kana tiguo? Mũnene nĩ aragũbatara na mwana ũyũ agatuĩka mũnene. Ũguo aigua agĩtwo mũnene tiga kuona tarĩ itherũ. Agatuĩka mũnene na nĩ ũgaconoka mũno akũrĩtie mami worĩte tũtarĩ nyũmba. Tũkĩgĩa nyũmba ningĩ ũkĩũra wagĩrĩra kĩrĩu ndatuĩka mũnene. Coka kũrĩa ũtũire ndũkanende ũũrie ũguo. Koguo kindĩria haha tondũ haha nĩho kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Matukũ marĩa Ngai egũkũhe we na ciana ciaku. Nĩngũkena mũno nĩ tondũ wa mwarimũ. Harĩ na madamu ĩho. Eko madamu ũcio. Aca ndenda before mwarimũ kĩte. Etagwo Lucy. Wĩtagwo Lucy. Hũrai Lucy rũhĩ rwega. Ona mwarimũ ũka. Mwarimũ nawe. Hũrai mwarimũ rũhĩ rwega. Rekei ndĩmwĩre ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Niĩ ona tiga nĩwe wanjĩra nĩwe. Niĩ ndikũmenyaga nĩwe. Tondũ niĩ ona ndikuga tondũ reke ndĩmũne microphone nĩgetha agaithanie nauge. Bwana asifiwe. Amen. Jesu akumio. Amen. Niyo njĩtagwo Lucy Mbogwa, ndĩ mwega ndĩ mũhonoku na gwitũ nĩ Kutus. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ karũgano kanene. No nĩ ũwa kwehia. My friend Monica, come here. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. My friend ũyũ nĩ wokire na story ĩyo. Oka na story ĩyo. Tukinjandiria na ũrĩa tũgwĩka. Na madam ũyũ my friend nĩ sister ya mwarimũ. Mwathani agocwo. Rĩrĩa okire tũgĩikara thĩ. Ngĩmwĩra niĩ ona mwathondeka WhatsApp mũnyingĩrie.
ningaikia na akorwo ni 2,000 kana 3. No muthenya umwe njikarite nyumba ndawochaga Jeremy akiuga ni magathie Sagana. Ndamuroraga tondu ndutitie kumurumirira kathabari ndina kathabari ndimurumagirira na ria nditari ndimuwe. Bwana asifiwe. Njikarite nyumba gwakwa ngiuga Ngai ndeithia muthuri uyu ndimuwe na ndirendaria nake no ngumutext nyone uria kuga. Oni ngimwandikira message na ngimwira ni ari mundu ndirenda twakire na ngimwira ni ndingibota gwaka uria akagira andu niguo ndari mbeane 3,000 ingiaka andu ona kioro no isigiake itingiaka na ngimwira akinjira ndimutumire mbisa. Ndari na mbisa ira ndatumiritwo ni my friend thimuni ngimuikiria mbisa. No muthuri uyu anjirire atia tondu ni ari aumete Thagana. Unfortunately Kirinyaga sai no, and I still remember ogune gwanyandikire ni ndoire thimu yakwa ngimigirira moko na ngira Ngai etekira Jeremy abutwe ne undu uyu ngimutumira mbiso icio ringi ndiramake kuga atia ngimutumira mbiso icio ringi next no uyu ri anjirire ndimupini location niwe njitagwa Soso wa Virginia no ngana ndikiwe kupini location I don't know. Ngethie muthenya ucio ngingetha my friend uyu tukiambiria kumenya kwetha uria tungipini location na tugitumira Jeremy location. Ngai abewerie rucio kwari Saturday ndari na commitments nyingi muno. Jeremy akinyandikira text akinjira nitatuma watu wangu huko kesho watakupigia wakifika. Nionge moria atiriri nionde yoneka Jeremy can I connect you to somebody else? Jeremy akinjira ni sawa but make sure munene na baba yao wako huko. Bwana asifiwe. Uguo niguo Jeremy akinyire gikarone giki na uguo niguo gicobia kirwa nyumba. Bwana asifiwe. Kithio cio te Ngai ucio ni Ngai na nginya nyumba yambiriria gwakwa ni ndianoka. Friday tugicemania na my friend te Friday Saturday kiroko ngiburira my friend thimu ngimwira riu tondu ni twakiethire Jeremy na ni araka nyumba kai nyumba eno ikathira tutema kinyu kou. Bwana asifiwe. Kithete oru njukite guku muthi kandi mwire Ngai ni wa ciama twatindire guku na mutumia uyu guku tukirugire thwa munene sabasi Wangui ni muira. Bwana asifiwe. Twatindire guku kuma thaa 4 cia kiroko tukirugira muthuri ucio sabasi makiria tukiboya tukinuka gwitu na uguo niguo nyumba yakinya ya gwakwa na ni Ngai yakite nyumba eno. Bwana asifiwe. Ngai amurathi. Thank you very much. Asante sana. Mungu awabariki sana. Ndarekania nanyi. Asante sana. Thank you. Now, ndio niende hiyo step nyingine kwa sasa nitakibia sana. Andu acio noigwa he andu twaine nao. Riria andu meire ndumiriri ndie ndaga maundu ma Kirinyaga tondu ndanugetio muno ni Sagana. Na imagine uciende mwalimu kapa. Ndaonaga kuma Sagana guka haha ninge Kirinyaga ni uhoro muritu muno. No utuko ucio ndageria gukoma ndaigwa Mwathani akinjira no nginya uthie Kirinyaga. No nginya uthie Kirinyaga. Na ithuĩ tuoka tondu Ngai ni twendaga muno atuteithie. Ndokire na Wangui na Jimmy Kata. Na gutire mundu ona omwe nderite kuria turathi. Tondu ndingiendire guthie numirire mugambo wakwa ndi wiki. No riria twakinyire tuoririo havara. Na hau niho nyambaga kumenya ishara ya Mwathani ni ekwendaga andu acio mateithike. Tondu o riria twanjia kuria bara nikio ndeta mwalimu. Ngiona mwalimu oka. Akinjira murenda gwa gicobi. Ndimuria nituthi ni ngumutwara. Uguo niguo twakinyire guku na mwalimu uyu. Na mwalimu uyu magioka na mundu wetagwo chairman. Akinjira ni chairman wa itura. Ngimwira maundu ma chairman, maundu ma kamite wa itura, maundu ma civil, maundu ma ki ndathie wira wa Ngai ndiendaga andu acio hakuhi nani oro na hanini. Nituraiguithania. Na ona chairman ucio ni oe ndamukanjirio hau. Ngimwira ko ni ndirathie kundu Ngai anduma. You have to go back. Tondu uyu ti ugoci wa mundu. One Ngai waka haha. Gutikanagie chairman akauga niwe watumire gwaku. Atekana civil, atekana headman. Uyu ni Ngai weka atia? Tondu no ria wanyandikire ti wa guku, no ngari wa guku. Ate ni arenda geti. No. Eno ni nyumba ya Ngai. Na andu mahituka makauga ni Ngai weka atia? Waka. Mwalimu, geithia andu. Ngai ni mwega. Na indi ciothe. Ngigwa ndi mukenu gukora gikaro ni giki. Ni baria Ngai yekite. Mbere nyambe njokerie
Jeremy Damaris Gatho ni tondu wa gwitikira wito ni tungiamwitire tumwire oke auge ndego togwa mbete kwira Madam Lucy no Ngai ni amutethirie akigia nondu cithi ni wa ngoro yake agioka na akiona mucie no muthenya ucio athire anjirire atiriri erire gicobia atiriri ni ndiriuka kurokoro ni mieri iri kubituka kana ni mwaka no ndiriuka ngirigwo Jehova mwaka ni ukuthire gicobia nyumbani mieri iri tikura nyumba egwe lakini Ngai ni mwibokeku gugikinya the following week Jumatatu nindambure thimu na ngiro ni mokite na watafanya hiyo kazi ugo siku iga Jeremy God bless you and your family kaya kwambaraji nigetha bote gutungatira ange maingi mara kubatara muturireni amen kaya weke wega Thank you. Jokeria wangu Igatho and the team tumekuwa na wao hapa na wameng'ang'ana niwaambie kweli kurakoragwo na kathuthwe nima nikugire mbebo indo ikuraya lakini marerutire mathethetio ni Ngai nginya turakinya bo turakinyire Ngai amurathime with your team the engineer na mwike wega. I also thank the family ni tondu ni maratunyitirite thiini wa gikaro giki ona Ngai amonekanire na meke wega. And with your permission please. That's fine. That's okay. Yeah, you go ahead. Okay. Mwalimu, head teacher, mwalimu. Thank you. Thiini wa gikaro giki ndina mwalimu wakwa munene na ningo welcome okia kediandu tondu ndingiaga uguma ndindabota gakora marua nene you never recognized me but I'm happy mwalimu. Mwalimu tayo mwalimu tayo Ngai ni mwega. Thank you, Madam Caro. Jeremy and your team. My family. Na team. Yetongoro tunibiso from Kutus. I salute you. Na Ngai amurathime na mwike wega. Na muongerere ngoro iyo. Amurathime, amuonekanire. Gicobi na mwana waku na mutumia waku Ngai aromwika wega twero tuone Ngai na nigutuwika. Jeremy and your team, be blessed. I'm humbled. Karugano gaka ka munene ni from far kaundu mwalimu agiuka. It is a story, but we have the teachers who are with us today. They are there. Come here. Pigieni walimu makofi mazuri. Deputy, you are seated there. Come with them. Why are you seated? Come here. Makofi kwa deputy. So, Mr. Jeremy, we have Madam Caro, Madam Jennifer, Yes. and Madam Rosalind. Yes. They came in my office. They found me with the deputy. Right. Then Madam Jogu came return. So we have started this with them. Praying and other things. We thank God. Nenga ituratea tukamwira ni wega. Obono ndo sukuru ndikoragwo ndinika Jeremy. I invited our chairman. Right. Chairman, come in front with us. Na tunyitireta kundu kunene Jeremy. Huyu ni yule nilirudisha. Wewe ndo wasokithia. No dana dina. Niguo. Ngoro ni njega Jeremy. Amen. Turakwira atiriri. Withi wa team. Amen. You are going to go far. Amen. Nukuthi kuraya. Amen. Kuri ona utoi. Amen. Ngona go YouTube ngauga God bless Jeremy. Amen. Abundantly. Amen. Prosperity. Yes. Long life. Yes. And so many things. I may not mention. No, I know it. You receive in Jesus' name. Amen. Mwalimu and our team. Twana toto turathoma. Ngai aturathime na twike wega. The entire Githore, we are behind you. Andu etora riri Ngai amurathime na mwike wega. No ndu wa kunyitirira family ino. Thio munene tutiona gicobithio. Tuonire munene our angel. Yes. I say ndinagimera atiriri.
a innocent boy oyo rocia agatuika ndagitari thuo tukiona kindu kiria gitebo tukirigwa gaka ni kanyamu ka muthemba uriku thuo turona ndagitari turona president Yes. na ngemira when Jeremy came ndi bathroom ko mugambo wanjaririe ndenda go muitikire I will send my thing and you are there. Be blessed. Amen. With your thing. Thank you. Amen. Asante. Thank you very much. Tupigie walimu makofi mazuri. Thank you very much. Na back to mwalimu. Thank you, madam. Ndimanjo kitandanyika ninjokire na twana turathomaga na munene na twina kaundu turenda kwira Jeremy. So please bless you. Karibuni watoto hapa. Wapi munene? Agiuka ndimwire, let us not despise the small beginning of these young ones. Hawa ni malaika tumetumwa na Mungu, tuwatunze, tuwainue, wawe na maisha mema. Nende ingia basire kwira munene nde gukuthikiriria kana nde njaga ndimukome. Lakini nundu wako muthikiriria ngainya kite maundu manene. Ndomanyite. Pigieni watoto makofi mazuri. Beautiful. Na ujue watoto wako mid-term. Si ndio wako mid-term? Na wamevaa tuwapigie makofi mazuri tafadhali. Thank you. Asante sana. Saseni. My name is Lexi and I have come here to thank Jeremy. Thank you, Jeremy and your team for making Brian, our classmate, happy, for building him a house. We thank you for the love and kindness that you have shown Brian and his father. May God bless you and your team. May God give you many more years to live so you can help others. Thank you. Thank you very much. Wonderful, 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 wonderful. Na nigetha negere mutungatiri tondu nake imite okuraihu ni gwengera muno tondu kwina andu kwenda gutambura stage roge okahaha ukahaha mafundi maria marari agikorwo kwina mafundi meguku ukai Eko John mafundi meku aria meguku agikorwo meho ni sawa no agikorwo matiri hakuhe karibu sana hura ifundi uruhirwe wega tafadhali mafundi maria mekuo ni wega tumu appreciate Njoroge niwe engineer munene wa gwaka nyumba eno na umite kuria mwena wa Thika agoka kinya kundu guku ni arutete wira mwega rekei tumuhure ruhirwe karibu sana Nadhani ya washo. Amen.
Murega inyuothe nino njokeirie ngatho andu othe mundu othe urutite ciringi haha andu aria turutithanitie nao wira ihinda riu inini gututeithia kuwira matirwo kuria kuraihu ndimucokerie ngatho Jeremy ona ni ugutunyitiriire nawe ni undu wa project ino mundu othe urutite ciringi yake Ngai amurathime na ungienda gwakira nyumba teno namba yakwa ni 0725 100 373 Ona murenda mwakire nyumba hii. Aya Njoroge heana namba yake. Reke ndimiane to ni ndimiui. Namba yake ni 0725 100 373 100 373 ni namba huthu muno 0725 100 373 natiguo iyo ni namba yake na githe ndaruta wira mwega na ndiramurutire sagana ndiramurehe guku na o mweri uyu ndiramutumite kuria Nyahururu araikarire kou wiki ta igiri ndiracoka ndiramurehe sagana wiki ingi imwe na ndamurehe Kirinyaga wiki ingi imwe koguo mweri wothe wa June akite nyumba 38 houses tondu kuria kwa IDP turakire nyumba 35 na icigire actually 35 no imagine nyumba 35 andu maikara maratathini na mateithitio ni andu aya aitu ona andu aitu ruhiru wega andu aitu ni mateithagia andu tiga no andu anini matuika mikora makoraga andu ngoro ithe mutire kuri andu mikora atu waheo kindu ndungikinyia nie ndaugire gutuika ihuru riria yatwaragira Elijah mugate wande o mugate agatwara nyama igatwarwo mundu ucio Ngai akaria kahuna mundu mweri mugima ndakoretwo gwake riu na ndiramwira twarikia imwe kwa imwe nginya kwi mutumia ndagakiure itiguo Ngai arorathimwo tafadhali ndagwitikiria kwa ihinda riri wambe ucoke mucii Thank you very much. Asante na mafundi mara mothe murakiri namo. Thank you very much on behalf of them. Thank you very much. Asante. Mora iro wega. Na by the way ne kaga gypsum tonyo bashia mabati yakaga ria turakashia maigano etikagira gypsum no wikiraga kitchen. Wenda kitchen ya kisasa. He's a very good guy. Na ni mundu ukikuma na akumike. Toni ndi mukumbaga. Nio itaru kwa jomu tukwithanitia. Ndimuri nyumba kinyo muthi undu irarika. But anyway, he is a very good guy. Mora iro wega tafadhali. Thank you Njoroge. Now, mundu ngikwenda gutambura muno na onake ni angenetie muno ni Wangui na John. Jikuria John yathire no John hari ari erwo asante sana. Aya nao riria itarari guku kuma ndoka guku gwa Gicobi na utuhorerie thimu tafadhali. Kuma tuoka guku gwa Gicobi ni ndirikanaga muthenya ucio ndokire muthenya ucio noguo ndacokire America. Koguo ndiahotire gubuatirira rugano ruu muno no ngira Wangui to ni ndathi we nawe uikuruke ku nigetha utigirire Njoroge ndanakoma kirathi nyumba iyo ni yaku na nima Wangui araumire nake Nairobi aratiga ciana ciake araikarire guku thiku icio ciothe 8 muria iro wega tafadhali karibu sana Wangui. Bwana asifiwe. Amen. God is good all the time.